meters kana mita 700 ucio ni mugunda wa gatatu kuma haria rami iria irekirwo iri na koguo ni kuga atiriri tutaimara Investments Limited tukarora tukona haha ni handu hega muno ha aigithia kwihanda aruthiriirie atiriri barabara ya kuma na nyuki guthii Rumuruti ikiuga irike mugunda uyu ni uriuma bei iria turawendia tha ici na wabatire na kikiro kinene muno niwego na muigithia menye atiriri tukiaria uhoro wa Nanyuki town turaria uhoro wa kundu hari na barabara thirikari ithondekete kuma haha Keno Marua irorete kundu gugwitwo Nanyuki na ni dual carriage na barabara ino Njoroge wa Githĩnji na muigithia ona muthikiria ni njui ni onete ati ni hindi irathi na mbere na guthondekwo hindi ciothe barabara yatuika dual carriage ri irorete mwena wa Nanyuki iratwira atiriri ati traffic ni yongerereka traffic kuongerereka ri ni andu kuongerereka na andu mongerereka ni tui atiriri kindu kingiambatira ni kiendwo ni andu ingi kana demand ya batire ri nayo bei ni kiikaga ni yambataga uguo ni kwira muigithia atiriri handu hega ha gutengera kuigithia oro riu ri ni kundu gugwitwo Nanyuki tondu tuiga atiriri wenda kugura mugunda gura hari andu marathie no uthie mbere yao koguo tukiaria horo wa Nanyuki ni kundu gugukura muno ni tondu wa kindu tureta barabara iyo ya kuma Marua ithiite nginya Nanyuki riu ningi ni wega tunyite atiriri Njoroge wa Githĩnji na muthikiriria witu na mwiroreri witu ati riu tutiraria uhoro wa Nanyuki ni muico wa reri riu ni iraima kundu gugwitwo Nanyuki mafu ni nyoneku irorete kundu gugwitwo Isiolo uguo ni kuga atiriri kundu guku ni kurahinguka muno tondu reri ni rekirwo rehabilitation na ni muronire ona reri riu kuma Nairobi nginya guthie Nanyuki ni ciringi 500 uguo mugunda ukigura kia giaku Nanyuki uragura handu hahingukite handu hegukona maendeleo na ndukariganirwo ningi mwiroreri na muthikiriria ati turi hakuhe turi kilomita 2 tu kuma mugunda witu guthie handu hetagwo Olopajeta Conservancy ndamiona tukiaria uhoro wa Olopajeta Conservancy Njoroge wa Githĩnji turaria uhoro wa kundu kwina mikawa na mikawa ino ni minene iria uyate Njoroge wa Githĩnji ungithie Nanyuki weekend wende kurara ungiriha ciringi 30 nigetha ukome handu hau ugu ni kwira muigithia atiriri no ugure mugunda uyu waku no ruthiriria atiriri ongoro uikaraga Kiambu ta we Njoroge ndio no tukidikio kana ko uikaraga ri to nginya uture Kiambu no ure gacunji Nanyuki ukaritaira ku thondeke kindu twitaga mucie wa holiday mwena wa Nanyuki ndanyita tanjira atiri mugunda murawendia atia riu wajira ni kilomita igiri kuma haria Olopajeta Conservancy niguo murawita peak turawita Peak View Gardens ni tondu wa mbere Peak View ni kuga ni urahota kuona kirima kia Mount Kenya ni urakiona uri hau ni urona irima ciitagwo Daiga Hills uguo ni kundu kuhoreru wa guikara na kuri na mathukuru hakuhi hari na thukuru itagwo Endana Primary School na Endana Secondary School na muigithia mugunda uyu tutirawendia bei nyingi kana turoyu tutirawendia bei nyingi kana tutiraoneana kuigithia na bei ya igoro turakwenderia ona ciringi cash 199 kuri andu aria a mbere 20 mekugura cash ona tusitengiri 200 sitengiri 200 200,000 nogacokerio giria ya time giria ya time unene ngimana mere cokerio giria ya time 199,000 mundu angenda tha ici mugunda ucio tondu wajira ni andu 20 he mundu ina ngiri 200 araigite handu araigite atiriri ndahota kuhonokio na kwina corona indi na ngiri 200 angenda tha ici acio nigetha makoro metwe ndi mukumenya namba imwe nginya twendi atia mundu ahure ku kana akinyire u mundu ekuhura namba ino mundu enda kuigithia kia giake na kuigithia kia giaku ri deposit yake ya bwana Njoroge wa Githĩnji na mwiroreri ni 60,000 urihe icio ingi na mieri 6 koguo tano tugetiriri ndina 60 koguo nguriha ngutigona 120 kono ndihage kidogo mieri 6 icio ingi ukuriha kahora hau akiri hega hau ni hega biu hau akiri hega atiriri ni 200 jeherie 60 kana gikona ciothe njuke ndihe no urihe cash no kubuku ni 60 kubuku ni 60 uhure na beriko na no uhure na beno nigetha uigithie kia giaku na twina site visit nene muno Saturday no na mweri 16 mweri wa 4 Saturday no uhure na beno 0717443333 na beno tumwandikire hali na ndona ihuthu muno 0717 444 333 na baishi muruta yako na guo ihuthu ati 0717 444
333 ayo ni namba hutho muno guti mundu te kunyita ati agore na 60 okay book mugunda acoke icinge arihe kahora atiriri ku wajira kwena thukuru mai na thitima kana haria bare no riu ino turaria horo wa rumurutire kuma riu haria bare yori na haria kiage kikire ni handu haigana atia ni waria kiuria kiega muno mwirori wa witu wa inoro rucini mugunda witu uyu turendia mwena wa Nanyuki wa mbere ni mita 700 kuma haria rami irekirwo kiuria kiki gya keri hari na mai na thitima mai tugwikireire nginya mugunda ona tha ici gwicirio konirorera video ria turaheo haria mai me mugunda ti kurehe tukurehe tugwikireire mai mugunda na toguo wiki Njoroge wa Githii mai make ni ma borehole kana ni maguka ni maria ni ma borehole me mugunda ona aria magoka mwena muthenya wa Saturday ni makeonera mai macio ni mo turahuthira mugunda-ini ucio undu ucio ngi mukia giki giothe kana mugunda uyu wothe ni tuwikite fencing ni mugunda muirige wothe koguo tugakuongerera value mugunda-ini na atiriri tugakurehera mai mugunda tugakuirigira mugunda wothe kia giaku ni kiirige koguo mundu urenda handu hena security na handu hahoreru na ndukariganirwo ndinagweta Nanyuki atiriri ati kundu guku security ni njega muno niki kindu gitagwo British Army Training Unit Batuk kindu gitagwo Kenya Defence Forces no kilomita 3 kuma hau na aria magoka ni makeyonera tutana kinya mugunda twambe tukinye Batuk tuone KDF na tuone ginya base ya Kenya Air Force Nanyuki koguo security ni njega guku koguo twakwira mugunda wina value added ni tuongereire value mugunda-ini tugagutemengera faracia gatagati tugagwikira rugiri mugunda wothe na tugakurehera mai ginya mugunda-ini no na thitima ni tugukurehera ginya mugunda-ini thank you martha kade uri atiriri tondu nje mwena mugunda Nanyuki no to Nanyuki tumena gwe tondu mundu ngekira gwe atiriri ru mwakindora Nanyuki na ndingihe handu hanguhiriirie kuringana kuria njikaraga ri ni kukuge mwena mugunda mundu gwitwo Ken thank you muno Njoroge wa Githii ni turi na mugunda mwena wa Joska ni haha hakuhi ugithie rwai-ini we ucio ume Kamuru ukinye Joska twina mugunda project tureta Barizi City Joska na Barizi City Joska riu twi phase 4 Njoroge wa Githii aria makoretwo makirorera inoro ni monete ni tukoretwo na advert cia kundu gugutwo Joska phase 1 na 2 na 3 na tukarikania nacio ciothe na mukahena taito na ni wega tondu dinari horo wa taito ni hetirie muno ndoitetie ni wega ngwete atiriri kwa Imara Land Investments Limited tugaga atiriri your title deed is our commitment ati muigithia ri ndagirirwo kugiika agetha mbeca agiike agetha mugunda na agiike kuona taito woka kwa Imara tukwiraga ututigire wira ucio nikio mwena wa Nanyuki tha ici twi phase number 10 na kuma phase 1 nginya phase 7 ni tuheanite taito mwena wa kundu gugwitwo Rumuruti ni twendetie phase 1 nginya 9 ni twendetie phase 9 tha ici tukaheana taito cia kuma phase 1 nginya phase 5 icio zote ni tuheanite riu turi mwena wa Joska ni hindi turaruta taito cia phase 1 na 2 na mweri wa 5 mweri uturaingira Njoroge wa Githii ni tugukorwo tugigwitwo nawe igongona inene muno ria kuheana taito cia kundu gugwitwo Rumuruti na kundu gugwitwo Nanyuki itigarite na muno makiria Joska koguo horo wa taito ithuĩ taito ucio niguo wira witu uria munene koguo mwe Joska twi Joska phase 4 niha Joska phase 4 ri iri kilomita 5 kuma Kagundo Road tukiari horo wa Kagundo Road bwana Njoroge wa Githii na mwiroreri witu ri ni wega mwiroreri amenye atiriri Kagundo Road ni nenehetio na ni ratuika dual carriage na ni tumionete kuma haro iro bypass yajitie ha OJ na ikaheo over 12.5 billion iria irathi thiini wa gwaka barabara iyo uguo ni kwira muigithia atiriri ati bypass barabara iyo igithie kunene hoguo ri nayo migunda iria ina haria Joska ni gwika atia ni kuongerereka bei to tuiga atiriri hari andu moka maingi hari nayo bei ni yabatira tondu mathafu ma biacara ni atiriri demand yabatira na bei igeka atia ikabatira koguo handu hega ha kuigithia mugunda ni haha hegwitwo Joska tondu turaroreria namba imwe no ugure ni tondu wa guthondeka kana gukuria utonga waku na thitima iriho ona ici ni njiri so is a gated community koguo ni secure ni kundu kwina security na tugacoka tugakurehera mai nginya site riu protein ya Joska kukuretwo Barizi ri iyo kilomita 5 kuma Kagundo Road irakinya ki protein iraima ciringi 400 ma 35 neno ni cash offer turaheana umuthi tondu twi guku 435 tuka kuhe andu cash offer ya Easter tukamera ati wina 400 ma 35 cash no ugure kia kiu
Ni 50 by 100 kane? Kia ni gia 50 by 100. Okay. No mundu rari kahora ri tukamwira no ari he na 400 ma 60. 460. Ari he hado ari abe aigithie nake. Ekire ciringi 100 Yes. Icingi ari he kahora na aikuriha na kahinda ka mieri 6. Aigirira 100 mugunda wothe ni wa 460 aigirira 100 ici ingi 360 ri ari hena mieri 6 asante reke twambe tuigue kuri andu maigithitie na inyui tutana thi Malindi reke twambe tuigue umwe wa aria muigithitie nao nigetha tuigue atiriri tondu aria managura kwanyu ri ni tondu reke twambe tuone ka kwi mundu anagura kwanyu na tuigue angiuga atia nigetha cokererie tutware Malindi coke turigiririe ringi na kure mwena wa Nanyuki reke twambe tuigue aria manaigithia na kabini ya Imara ritwa Nikene Kaburu Kariuki uhoro wa migunda ya Imara Lands Investment ya miguire TV ya Inoro na rĩrĩa ndaiguire advertise uhoro wa migunda ngĩtuĩka interested na rĩrĩa ndagĩũkire gũkũ wabici yanyu cia Ruiru mũgĩkĩnjĩra nĩ mũgũkorwo na site visit rĩu tũgĩkĩbanga site visit Githie mukinjoera kuria witagwo Nyahururu toma Nyahururu tugethie guku Rumuruti na kuoda kigurire na riu muthie ni gikeno ni gukorwo ni mwahe taito ikuonania inyui muri andu akwihokeka riu koguo ni kenete tondu ona mugunda wa 50 by 100 Niguo wakere kugura no Imara ni andu hoke kumakiria na niguo ni ndacokia ngatho nduguo na muhote uthio na mbere mukiendagiria andu nigetha andu magituike akuigana na inyui tondu muri andu ehobaki sana hamari twajita muruso iri mambugwa Nigenete muno ni kumenya kambuni ino ya Imara tondu ni kuretwo ngiigua migunda mingi muno kigathiririo na ni kundu thiite nginya ngate mbeca ngetha mugunda no ni ndirakena muno kuma ndamenyana na andu metaga Imara ni nyorete mugunda na ngaheo taito na ni ngerete muno na no ndimuri andu othe muri na bata na mugunda athi kwa Imara nacio matitunyanaga na ni megũkũhe mugunda aikorwo ni mahe taito muthenya ũmũthĩ na ndĩ mũkenu muno na ni ngũthingĩraga andu aingĩragĩraga andu mathi kwa Imara na ni mekwĩyonera taito na ni mekwonera mugunda ona mũrathi Title deeds ici nĩ cia ihinda inini mũno gũkĩra ũrĩa tweciragia nĩ tondũ title deeds ingĩ ninaga mĩaka ta mũgũnda ũngĩ twagũrĩte na gũkũ Mai Mahiũ thaa ici is over 5 years tutirĩ tuona title deeds nginya nĩ twakire nyũmba tũgĩaka na mahiga tũtirĩ tuona title nĩ moĩ Mũgĩkũyũ nĩ mũgũnda koguo rĩrĩa title icereirwo kana igathiaga kahinda karaihu itekuoneka nĩ mandũ makue ngoro na nginya na mbeca icio twatũrithania na icio tũkarigwo atĩrĩrĩ kaĩ ndakĩrutire mbeca icio tũkaciũre na tuo thĩinĩ wa thirikari no niĩ ndingĩhoya thirikari ĩhote kũhanyũkagia ũhoro ũcio na ihenya ĩgateng'eragia na ihenya nĩgetha andũ aingĩ maingĩre kũndũ kũu makahota kũinvesti mbeca ciao mategwĩtigĩra kana matekũgĩa na guoya acio nĩ amwe aria maigithitie na kambuni no ya Imara Lands rikana mũthĩ twĩna ũmemerekia mũrĩhĩre aĩkorwo nĩ hĩndĩ ũranyitana na ithuĩ nĩ twamba twenderio mũgũnda kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Nanyuki nĩ mũndũ gwĩtwo Ken wa Imara acoka tutwara Joska atũrire kũrĩa kũndũ gwĩtwo Nanyuki nĩ 200,000 na warĩha 60 ũkarĩha na kahinda ka mĩeri 3 ngĩoka ndĩraririkana mathabu mothe acoka tutwara Joska na atwenderio rĩrĩa tutware Malindi na tukaturigĩrĩrie na mwena wa Nanyuki nĩgetha tũkũririkanie Malindi nakuo kũhana atĩa njĩtĩkĩria njuge mweri 10 na 6 no tugakorwo mwena wa Joska yes twina open day nene muno mweri 16 ni mweri uyu ni mweri uyu Saturday ya Easter na muigithia no ahure na be tukuheanite nigetha aigithie giti giake 0717 444 333 kana 0717 444 333 tuthie mwena wa Malindi mweha Malindi nakuo to gutingiriganithia agite Malindi riu ni mutumite inyu andu ni mutumite nditware Malindi tondu nienda guthi kuona mwe Malindi ha na ni tugucera nayo na Malindi ukone mugunda witu hari uri thiini wa site visit iria twinayo mweri 23 mweri wa 4 ni tugakorwo na operation tureta jaza ndege twende Malindi jaza ndege twende Malindi tondu turenda gutwara andu handu hetagwo Chakama
na haha Chakama Njoroge wa Githĩnji kana hihi mũigithia ndĩkĩmũtware na meciria tour ya Malindi. Malindi ĩkoragwo kũndũ gwĩtagwo Kilifi County, na tũgũkiuma haha Nairobi tũmatware na ndege mweri 23, na kuma Nairobi gũthiĩ Malindi na ndege nĩ ndagĩka 55. nĩ njũĩ we wanathiĩ na ndege nĩ ithaa rĩmwe. Na kĩrĩa kĩratũma tũthiĩ Malindi, wa mbere rĩmwe nĩ twĩraga andũ tũgũthiĩ Malindi, andũ aingĩ makauga hihi nĩ kũnene, no nĩ tũmoragia atĩrĩrĩ, nĩ kũnene kuma ha? Kĩũria kĩa mbere. Kĩũria gĩa kerĩ, handũ hangĩgakorwo hena opportunity, mũndũ nĩ imaga gũkũ agathiĩ nginya mũrĩmo Rũraya, nĩ kũnene mũno tondũ wa opportunity ĩrĩa ĩho. Na ithuĩ twĩta Imara Investments Limited, kĩndũ kĩrĩa tuonete nĩ mweke wa uigithia na wa gũkũria ũtonga ũrĩa ũrĩ mwena wa kũndũ gũgwĩtwo Malindi. Tondũ tũkĩaria ũhoro wa Malindi, bwana Njoroge na ona mwĩroreri witũ, tũraria ũhoro wa kuma na research ĩrĩa ĩkĩtwo, Malindi thĩinĩ wa icũa ciothe cia Kenya nĩyo economy ĩrĩa ĩrakũra na ihenya mũno thĩinĩ wa icũa cia Kenya. Na nĩkĩ kĩratũma kana coastline, na nĩkĩ kĩratũma Malindi ĩkorwo ĩgĩkũra na ihenya mũno ũguo? Wa mbere nĩ tondũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo tourism. Tourism nĩ kuga na Gĩkũyũ nĩ kuga atĩ ũgendi. Andũ nĩ maraikũrũka marĩ atarii. Andũ nĩ maraikũrũka mũno Malindi. Ithuĩ na andũ a nanja. Ithuĩ na andũ a nanja. Na nĩkĩo ũngĩtua gũthiĩ Malindi ona thaa ici, ũngĩthiĩ waice ndege ya harĩa Jambo Jet nĩ kũmagweta ndama promote, ũgĩthiĩ Malindi ũngĩkora ndege ĩyo rũcinĩ nĩ njihũru, ningĩ ũgĩcoka hwaĩ-inĩ kuma Malindi gũcoka Nairobi Njoroge witũ ũkore no njihũru, tondũ kwĩna ũgendi mũnene mũno ũrathiĩ mwena wa Malindi. Andũ makaima nginya kũndũ gũgwĩtwo mũrĩmo, magoka kũigithia Malindi, magaka kĩndũ gĩtagwo holiday homes. Na no wega twĩyũrie atĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma andũ othe makorwo magĩteng'era Malindi? Tondũ ũngĩrora nginya kũrĩ na kambuni nene mũno cia uigithia, ugakora andũ makũragia mananathi, ndikũmagweta, maikũrũkĩte makagũra thousands of acres kana eka makiri, makahanda mananathi kũndũ gũgwĩtwo Malindi. Kambuni nyingĩ igakorwo cina gĩcunjĩ mwena wa Malindi. Na to ũguo wiki Njoroge witũ ona mwĩroreri, ũngĩrora Malindi, andũ arĩa metagwo no Nairobi, arĩa tũngĩta ng'ania, the who is who, mena gacunjĩ ka Malindi. Na nĩho tugirie atĩrĩrĩ, mũigithia mũgĩ ona mũgĩkoigaga atĩrĩ, mũthomi mũgĩ aigagia maitho nake na kabere. Nĩho tugirie atĩrĩrĩ, mũndũ ũkwenda kũigithia rĩ, ateng'eraga rĩu handũ ta hau andũ marateng'era na agathiĩ mbere. Mũgũnda ũyũ witũ wĩ handũ hetagwo Chakama nĩguo ndoiga. Ũrakinyia kĩ? Ũrakinyia ciringi 80. Rĩu 80 nĩ handũ haigana atĩa? 80 nĩ kĩa gĩa 50 by 100, na ũrĩ o ndagĩka 30 tu kuma Malindi town gũthiĩ nginya harĩa mũgũnda witũ ũrĩ, handũ hetagwo Chakama. Haya, tondũ ndĩreciria he barabara nĩgetha ũkĩambata nginya Ndakacha-rĩ, tondũ he barabara ya rami ĩthiĩte nginya na hau Chakama-rĩ, nĩ wĩ bara-inĩ ya rami mũgũnda wanyu wĩ ha? Mũgũnda witũ wĩ barabara ya rami ĩtagwo Saragate. Saragate-rĩ ĩthiĩte kũndũ ĩconnectĩte kana Saragate bypass ĩnyitithanĩtie kũndũ gũgwĩtwo Malindi na taũni ya Voi. Koguo nĩ shortcut ya gũthiĩ a Mombasa, to nginya ũcokage ũrariginyũka kũgera a Kilifi. Koguo tũkĩra mũigithia atĩrĩrĩ, Saragate bypass ĩno-rĩ, wa mbere nĩ barabara ĩigithĩtio over 2 billion nĩ thirikari ya Kenya. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũigithia angĩũka eige handũ haha-rĩ, hĩndĩ ĩrĩa barabara ĩno ĩrĩrĩka, tondũ Njoroge witũ ĩrerete kũrĩka yerekeire Voi-rĩ, mĩgũnda ya handũ haha nĩ riuma 40,000 tũrendia, ikinye 250 milioni mĩaka ĩroka. Haya, koguo rĩ gũkũ Chakama-rĩ ũrenda tũihũrie ndege? Tũihũrie ndege. Mũndũ nĩ ararĩha kĩndũ gũthiĩ na ndege kana nĩ mũgũnda wa agũra mũgũnda nĩguo gũthiĩ na ndege? Nĩ ũkũrĩha kĩndũ gũthiĩ na ndege, na njuge atĩrĩrĩ, ekĩrĩte na gũcokeria kuma barabara ya rami nginya mũgũnda witũ nĩ mita 400, makinya 400 kuma barabara ya rami nginya mũgũnda-inĩ witũ. Ũguo nĩ kwĩra mũigithia atĩrĩrĩ, atĩ rami na mũgũnda waku nĩ ritho nake na iniũrũ nĩguo. Koguo mũndũ wothe ũrenda kũigithia Malindi kĩa gĩa 50 by 100 tũrendia 80,000 na ũkabuku na 25,000. Na no nyende ũhũre thimũ ofici nĩgetha ũbuku kĩa gĩaku. Namba wagweta 0717 443 urekira urabuku 25,000. 25,000 ri cie thĩinĩ wa 80,000. Koguo tũtigagwĩtia ingĩ. Na nĩ ciake nĩ wega kũria kĩũria kĩu. Nĩ cia rĩrĩ, tũkũbukĩre ndege ya gũkana gũtwara Malindi mweri 23 na ĩgũcokie Nairobi,
ucoke ugithie kuria wakinya marindi ndugithie utengeretio mugunda ni ugitwarwo handu kamukawa-ini ukinywe gacai uri ranji ugicoke mukawa ucio wina beach handu gugithie withambire iria-ini ucoke warikia gwithambira iria-ini uigire ngari tugutware ukone kiya giaku uguo ni kuga ati unywe cai Nairobi uri ranji Nairobi ucokete kuma kuona mugunda wako. Asante ndenda turikirite tondu mathaa maitu ni mathira tucokie haria na nyuki turikanie horo o na njira nguhe pio na nyuki tukurathi atia na nyuki tugire atiriri kia na nyuki gia 50 by 100 ndagika 10 peke yake kuma na nyuki tauni turakiedia na 199 na ukabook na shiringi 60 correct na namba area ukuhura nigetha ubuku kia giaku kana wigithie kia giaku kana unyite gite giaku gia kana nyitana na ithui Saturday no na mweri 16 tuguthie kuona mugunda tugakorwo na site visit nene muno tureta jaza basi twende na nyuki ukuhura 0717 444 333 haya Joska nakuo turi na mugunda mwega muno tureta Barizi City Joska kia tugakwenderia gia 50 by 100 kihutetie Great Eastern Bypass ira raima mwena wa Mombasa Road irorete mwena wa Kagundo Road kihutetie hau direct na turakiedia na 435 for cash buyers ugekira 100 icigi ukariha kahora mundu gwitwo Ken wa Imara ni twakena muno ndu wa gwitikira guka kama woke turikiririe nigetha tondu mathaa maitu ni mathira na ngwire atiriri ndi tukwira andu mundu aguka kugura mugunda ni twira mugunda ndagio ta mugate ni wega mundu agathia geka search ni wira mundu akambaga agathuthuria ati ati mugunda ucio nima ukirendio nikio kiho na nikio mwikaga open day gucio open day mucika nigetha mundu one ati kindu kirahithwo open day ni yakuga atiriri thini wa core values cia Imara ri turi kindu gitagwo transparency kuga ati mwina waragania nikio wiraga mundu ukawone mugunda niguo uyu tondu uria tukiugaga bei ni kuhutia na kuona na kuo mugunda-ini ni uthie wionere no rangie maguru maku handu hariku na heke ndu tari turacokia ofisi yanyu iko ofisi itu ni thengio muno ni kiuria kiu Ruiru town nyumba itagwo Gakindu House Gakindu House iriganitie na main stage main stage ya Ruiru area nene muno na ni rakiomenyekana wega urigani nyumba itu iria turi thiini wayo itagwo Gakindu House na tu second floor office number 205 Gakindu House kama wajira mundu hana murata witu gwitwa IG Goge ni sanitizer IG ni turamba ona ndoria kari kirada yake wahana na muno na sene ni ndimuwe na nganima ni tuhanaine muno nginya mwaririe ni maundu mothe ri ni mwaseneka toko hiyo naye ni ugatuika muthenya umwe tuge no anga wa migunda na rikwaja ni mwaheirwo kuga kindu ni koguo rumenyo bena yake kindu ni magunikina land registry ire yokire hau Ruiru kuna land registry ni tukuhiriirie rio hau correct reke turikire hau ni ndu wa matha ni twakena muno ndu wa gutikira guka wathi ugeithie staff ara murutaga no wira na mashabiki manyu na aguri anyu arethe maigithitie kugerera mjire mwikaga haha ri mugeithie muno nitumendete asante sana ni kwenda riri ni ndinanyita na mbe tikani kaundu ga uthumbura mutwe na ni kana gukura ndirakura ta he tondu riri tiri nduteaga aya ni 0717 444 333 ikari hutho atia wa save nyambaga kuhura ikandwara gwa turukora ikanjira tu Imara ugaseu thank you naho tugutiria tafara itu thank you muno twarikio memerekia muri hiria asante sana kama udaima ha niguthi mathiko riri handu hetagwo mugumo-ini ni barabarere ya na kuria gwitagwo komothe yugithinya nduma muiritu gwitwo matha mwangira uigwa ngitawa kari gicambiki twa rucini ri ni atigitwo ni baba na maramuhurukio muthi kuria ni haria mbere ya hagatama na ugathiro wahitũkana gathiro-ini nende koguo ni nguthie na ni jeni gugituma ndumiri ciaku cia macakaya wakinya mere pole sana asante ni gucokerera mohoro maitu na njira nguhima ithaa riria thaa 3 asante thank you